Undu ti kungi ni guku. Guku. Bas. He ngui iho twataririo kana ngui iria most expensive ungiuga ni iriku? Iria igoro piu. He ngui ni mĩthemba mĩingĩ. Niguo. He bulldog. Ngui itagwo bulldog, he ngui itagwo greyden, rĩu icio ũrona njirũ. Njeke hari ingĩ twĩtaga Harlequin. Yes. Icio Harlequin cigoro na mountain dog. He ngui iho rĩrĩ ĩkoragwo ihana hiti. Magũrũ ma thutha nĩ makuhĩ na mwena ũngĩ thika nĩ bĩuguo. German Shepherd. Yes. Yo nĩ German Shepherd. German Shepherd. Okay. Na ho ingĩ njirũ Jiro na black, white na niyo itagwo Harlequin, niyo greyden Harlequin. Greyden Harlequin. Iyo wĩra wao muno ikoragwo. Ona no guard dog. No guard dog. Good. Atiriri thiini wa riria mundu auga tari ni tuge ni ndoka ndagira ngui guku. Njagirwo kugira geka papi kana njagirwo kugura ngui nene trained ungi murimi riria auga ni ngwenda gukata riu tuge ni ya kuiga mucii ni undu wa kugitira mucii. Ungi advise andu magire cihana ata. Nyendaga maita maingi akon ni yako guard ni twendagia cie nyima no ri kuburuga atiri ndakawi gakwa tumenyane nako kuma gekana nitumwendagiria. Niguo na keriu uria wenderia taru ni nene ri mekumenyera ate na ngui ni getha mundu ucio nikana muri ni kuiguithania maiguithanagio nayo na kindu kia mbere ndungicenjia ngui riu teno itagwo ritwa riria tumihete Susi uguo ndungimecenjia ng'ima na riu ngenda gukua gaku kanini uthio geta ritwa rio kwenda ri wambanie na kona ritwa kuma hau niguo tutaririe uria thogora wa ngui uthiaga na hihi mundu agibatara ngui ni makinya mariku inyu mufuatagirira gutigirira ni mwendia ngui yanyu. Mathogora ma ngui ni tofauti muno tondu ithiaga na muthemba wa ngui yo ni iriku tondu ngui ta mountain dog ri papi tũrĩa ginya 250 300 ira depend na muthemba wa ngui iyo. German Shepherd ni ukuoya na 30 40. Niguo. Haya akoni ta greyden ni ukuoya na 150 papi. No yathoma na ng'ima ri na ta ici greyden ni iri ihana kibu ni iri o imaroro riu na ni kuri njiro na ni kuri ndune riu ithiaga ni muthemba uyu na muthemba uyu niguo ithiaga. Hari tugui ndona haha tuthaka muno na ndaturingithania ndirona tuhana tumubi kana tugui turia twarithagia hihi no nyende kumenya tugui tu ni turiku. Tugui tu ni tutagwo Doberman. Atia Doberman. Nigona kena muniuru muraihu ni tu guard dog na tu ihenya. Yani ni kagui swift muno yani no ko ime hathi fidi na wiwe ni gagera ngero. Niguo ri ikoragwo ihana. Mirimu iria ikoragwo ikigomera muno ngui ici riria cirakorwo cigikura hihi ta tutari ni mirimu ta iriku. One ngui yarikia guciarwo ni tuthecaga cindano itagwo pafo ya mbere tumithecaga yathie 4 weeks yathie 6 weeks tugatheca pafo ya keri kuma 4 weeks 6 weeks 8 weeks tugatheca dawa twitaga DHLP kuma hau ri yathiaga tugatheca rabies riu kuma hau tukambia kumihe dawa ya kuboost na tucokagira DHLP na tukame boost na rabies. Twi ciana ni twarutaga ngui citu magego nigetha tukauga ati citikae kuingira ithecwo kuria marane magego mau. Undu ucio wari wa ma na hihi nyu ni murutaga ngui magego rira cirakorwo cigikura. Aca kiria ngui ikaga ni cindano icio ndagutariria. Ingithecwo cindano ya mbere na ya keri ya gatatu ngui yo ndingikua. Ngui ndikua ni magego tondu ngitara ngui ni ria ihindi kameria ri. Na ihindi tiri ri kugira igego. Niguo. Koguo ni murimu ucio wa pafo uciuragaga. Ndikyo tucithecaga pafo ya mbere pafo ya keri DHLP na gutugaci boost. Niguo. Kwi thiri ungitwira tumenye umuthi thiri ino ndiri yaiguika na thiri ino ikorwo yaumite kuri wa magui mwenyewe murithia wa ngui. Thiri ya ngui ndiri maheni. Ngui ndiri maheni. Ngui ndigakuhenia. Ona ngui tita washimeni tondu washimeni ekuoho moko. Na uge na bia hindi iyo no ngui ndikahenania. One ngui yakwa igandaga guku na niwe iroraga ndigetikira mundu ungi aingire. Koguo kindu kia mbere ndakwirwo muthi na andu matiui ngui ndiri maheni. Asante sana. Na wandu aria mendagia dawa cia ngui na aria mateithagiriria na aria mathondekaga indo cia ngui hihi ungimera atia we wi murimi? Kindu kia mbere njuga thengi kambuni icio ciothe iria cithondekaga indo cia ngui muno no tugaga atiri makarora matigatuhe indo njuru tondu kindu kia mbere ngui ni ciroragwo muno ni aflatoxin.
niguo na hau gwicira ni ritana riega muno ria kuwe angikorwo wi mwendia kana muthondeki kana ona ndia othe marutaga wira wa guthondeka irio cia ngui tugie ona mutaaramu wanyu uria mungirutira uria ungioka thiini wa mugambo wa murimi ahote gututariria irio icio cia ngui cithondekagwo na njira iriku ona ningi agitwire atiriri tungienda irio icio cia ngui ri tungiruta ku tondu andu ni aingera mena ngui no kumenya kuria irio icio cingiuma na irio iria ciagirwo kuheo ngui iriku na iriku na iriku na iriku hau tamenya tutikoragwo tumenyete mwi hau ni mwendagia irio cia ngui na no mwende gukorwo mugiuka thiini wa tabarira eno araniria na ithuĩ nigetha tuke tugucerere no tutware kuria uthondekagira irio ona andu makimenya uria irio cia ngui cithondekagwo namba ciaku cia thimu na mundu angienda gukuona na mundu angienda kugura ngui angikuona atia urorete haria no kimere ciko cia muico thank you muno namba ciakwa cia thimu ni 0720 266 808 ungihura namba iyo ndire namba igiri no nguoya niguo asante sana bona wa madog ndakenda muno riu reke nani nyende kumathomithia ucio mwito wa magui murimi woma wa kindu gigwitwo ngui guku mwena wa Naivasha kinamba nikuo akoragwo akireithiria wakinya gituamba ni ukinyite mucii gwake na utiri wira ungi muthuri ucio akoragwo ginaguo tiga gukorwo akireithia ngui na njira ire yagirire ithuĩ turenda gukwira urathimwo we twakorwo turio nawe kuma ria tukiambirie tabarira oginyagira ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo ririkana tabarira eno ni ukohota gukorwo kimiona kuria gwa view sasa ungiingira ni gukorwo kimiona ungiingira kuria digital ndi gukorwo kimiona gutiri kundu utagikorwo kinyitania na ithuĩ twita mugambo wa murimi maguku mwena wa Naivasha tugagira kwaririe eno ni yaku ndingikuria Hiye kati ya kusaini bye. Ngoja.